Ngatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira na njira igwete ndi Embulbul guku ni gicigo-ini kia umbunge gia Kajiado ya Rugongo na umuthi tugukorwo tukirika thiini wa ndereti ira tukiri nayo yegemainie na ng'aragu iri gikoretwo iri kuo icigo-ini itiganite guku bururi-ini na uririkane kaunti ya Kajiado ni kumwe gwa kuria kugumagirwo ni ng'aragu hindi ira kwagia na wagi wa mbura nao arĩithia a mahiũ magagikorwo magitara hathara kumana na mahiũ mao gukorwo magikua kumana na wagi wa irio. Umuthi ngukorwo nginyitanira na aria makoretwo magikara mataũni-ini maria mari kaunti-ini ya Kajiado na guku gicigo-ini kia umbunge gia Kajiado ya Rugongo matutaririe hihi hindi ira kwagia ng'aragu-ri ori ni makoragwo hihi makihutio na njira o yothe. Marĩtwa njĩtagwo Janet Njoki kuma mwena wa Mburu na itũra rĩrĩ ritũ rĩna ng'aragu mũno tondũ nginya ona atumia akũrũ nĩ ahinyĩrĩrĩku biũ tondũ kwĩna arĩa matangĩhota gũthiĩ ciĩbarũa na ta ithuĩ rĩu nginya ona kũndũ rĩngĩ twathiaga ciĩbarũa nakuo ciĩbarũa nĩ cirũgamĩte nĩ ũndũ wa tondũ ona arĩa matwandĩkĩte onao marĩ ona ng'aragu o ta ithuĩ. Rĩu ona ithuĩ rĩu tũgakorwo nginya ona kũrera ciana no hinya tũrĩ ahũtu. Ũyũ wa Kajiado ng'aragu nĩ nyingĩ tondũ gũtirĩ na mbura, wĩra wĩ thĩ kĩplani but tuko na hope nĩ ũkũinũka, twĩna mwĩhoko. Community promoter na nĩma wĩra witũ nĩ kũingĩra matũra-inĩ, kũingĩra mĩciĩ kwa mĩciĩ kwaria ma kwĩna ng'aragu nĩ tondũ nĩ ũgũkora mũtumia ũcio mũkũrũ e nyũmba agakwĩra ona ndarĩte, agakwĩra ona ndarĩ na mwĩhoko ona nderĩgĩrĩire tondũ rĩu nona okorwo ta mũtumia ũcio mũkũrũ ndarĩ kũndũ agũthiĩ kũruta kĩbarũa rĩngĩ ena ciana ciake hau nacio ciana cia ciana ciake irathiĩ kũruta kĩbarũa athiĩ rĩngĩ akaga. Maica nĩ maritũ korwo thirikari kũrĩ ũrĩa ĩngĩhota irio iria cia andũ arĩa akũrũ maugaga nĩ ikoragwo kuo maheane na moke ona makorwo okorwo nĩ magũkia point andũ arĩa magũthiĩ household matige kũheanĩra place ĩmwe nĩ ikuo tondũ maheanire na wendo mathiĩ house to house tondũ kũu nĩkuo andũ arĩa mena thĩna marĩ na andũ acio no mateithĩke. Ũgakora angĩkinya nĩ arwaru maranyua ndawa agakwĩra ndingĩhota kũnyua ndawa ici nĩ tondũ ndirĩ na irio. Ũgwĩka atĩa mũndũ ũcio no korwo thire gũteithia mũndũ ũcio githĩ ndũkũmũkĩrĩra ũkamwĩra agĩeterere Ngai na andũ eterere Ngai na thirikari ĩkuo-rĩ ndĩtũmane irio moke mahũnie andũ aya nĩgetha mĩtũrĩre yao ĩthiĩ na mbere hanini. Ucio niguo uge wa aikari a guku gicigo-ini kia umbunge gia Kajiado ya Rugongo na niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuongerera ngũcokia moro mwena wa studio na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Embulbul Kajiado ya Rugongo ngĩtĩka Wacuka wa Kĩarie.